Ni tariki mirongo iri na kenda mweri naguo ni wa kana ngakumenyithia ati mweri uyu wena ni kuinikirira rainikirira tukorwo tukiambiriria mweri ungi wa gatano na uria ni mi no tugitigana na maungoro ngicokeria ngatho Wanjiru wa Mohoro mena John Mumuiruri ni kunjikiria mwaro ngoro ngimurika cigie Wonjoria yakwa ni Wanjiru wa Gata na tukiambiriria umuthi twambiririe na cigie Equity na Safaricom ni ati kambuni ya Equity na ya Safaricom umuthi ni cianireire mubango wa unyitaniri na uria uguteithia a Kenya kwamukira motungata makihuthira kigena na uthunduri mweru. Kuringana na murugamiriri munene wa Equity niwe James Mwangi ni ati kiguni kinene gia Equity ni gutigirira muingi ni wacenjerio miturire na meikarire na njira igwete guku nake Bob Kulimo na uria niwe murugamiriri munene wa Safaricom akiuga ni marathie na mbere guthundura maundu meru na maria mekuhe customers ao ugi mukinyaniru wira-ini wao. Na riri uthunduri wa maundu meru uthiete na mbere kunyita thinga unyitaniri uyu ni uguteithiriria aruti wira a kambuni ici cieri kugia na ugi wa kuhurana na ungumania na kugacirithia ugitiri ng'enda-ini cia kiriu. Na riu tugitigana na cigie unyitaniri wa kambuni ya Safaricom na Equity tumurike mageni ati ari ta njira ya gukungwira miaka 10 ya utungata wa kambuni ya Jambo Pay riu ni riheire customers ao marihi ma cigiro cia ngari na nduthi thiini wa micii 30 kama wanya guthie ari na riboti ino makiria. Kambuni ino na iria ikoretwo ikiheana utungata wa kungania magoti mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ithaganirie mũtaratara uyu arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra utungata wayo wa itĩna rĩa mĩaka 10. Mĩciĩ 32 ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ithano na iria nĩ Meru, Embu, Tharaka Nithi, Trans Nzoia ũndũ ũmwe na Nairobi nĩyo ĩkorirwo ĩkĩgunĩka mũthenya wa ũmũthĩ na rĩingĩro rĩa ngari gũtarĩ marĩhi thutha wa gũkorwo atĩ kambuni ĩno ya Jambo Pay nĩ ĩrĩkĩtie ĩkĩranĩra ngirimiti na kaunti ici ya gũkorwo ĩkĩũngania magoti handũ hacio. Makiria ma gũkorwo ĩkĩheana ũtungata wa rĩingĩro rĩa ngari hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa kaunti ici ithano, kambuni ĩno nĩ yugĩte atĩ nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa ũhandi wa mĩtĩ 1000 mũtitũ-inĩ wa Ngong arĩ ta njĩra ya gũkorwo ĩgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Kambuni ĩno na ĩrĩa yathundũrirwo mwaka-inĩ wa 2009 ĩratungatĩra makĩria ma kambuni 5000 mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Ghana ũndũ ũmwe na Somalia. Marĩhi ma mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kaunti ici ithano na marĩa ĩkoragwo ĩkĩoya handũ ha thirikari ici nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrĩha ũndũ ũrĩa yugĩte atĩ nĩ njĩra ya gũkũrana na customers ao. Ngatho muno kama wanya guthie ni undu wa riboti iyo na riu tumurike mageni ati ministry ya urimi ni haririirie gukambika mucemanio wa keri muthi wa rucio hamwe na athei a mutu niguo gwikiranira uhoro wigie kurekereria mbembe cia raithi kuma kuri ruhonge rwa kuiga irio cia muthitho nirwo Strategic Food Reserve kana SFR niguo kuhoreria thogora wa mutu na uria wambatirite makiria. Dennis wa Wambui na riboti ino na njira nyandanduku makiria. Ndomereri yandikitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi niwe Hamad Boga ya kugia giikaro na nyiti itemi othe na athei ya mutu. Mwandiki mukaru uyu Professor Boga akiuga ati athei aria meyandikithitie na Cereal Association, United Grains, Nakuru Small and Large Scale Association na Meru County Association nio magakorwo makinyita itemi mucemanio-ini uyu. Thogora wa mutu uria ũrathie na mbere kuongerereka, thirikari irenda gukorwo ikiarĩra mĩtaratara wa kuigana wa gukorwo ikirũmbũiya thogora wa mbembe na mutu gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Professor Boga niugite ati mbembe iria cigũkorwo ikirekererio ni cia grade 2 na grade 4 iria ni cia kuhuthirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mucemanio uria wekĩkire mweri 17 mweri wena mwaka uyu, thirikari yaranĩire kurekereria mbembe iria cie mathito-inĩ iria ni mihuko milioni 2 ya grade 3 na grade 4 iria ni cia kuhuthirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV Wonjoria njĩtagwo Dennis wa Wambui. Thengio muno Dennis wa Wambui ni undu wa riboti iyo na riu twambe tumurike uria ciringi yatinda igicenjanio na ingi muthenya wa umuthi. Na riu ndirakiona mahinda makwa ni makorwo makiinikirira ngoro ngigutigana mundu gwitwo Ken Maina akumenyithie ciĩgie mathako ni ria kwa ringi ni Wanjiru wa Gata ukorwo ukiraria thayo.